Mihango ya gutabania mogaruruku gatiba ya bururi kuhitukira mutaratara wa watho wa BBI ni guthite ihigo ringi thutha wa igoti inene gwatha bunge ciere cia bururi na iria ya seneti irugamie mutaratara ucio kuma wikirwo kirore na mutongoria wa bururi nginya riria maciira maria mandikithitio megii mutaratara uyu magathikiririo na matuithanio. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩtabanirio ũmũthĩ, majaji atano arĩa nĩ hamwe na Joel Ngugi, Jojo Dunga, Jairus Ga, Chacha Mwita na Mubwa Matheka arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria maciira maya makinyanĩirie itua rĩrĩ makĩenda bunge ciambe irugamie gũtũma mũtaratara ũyũ kũrĩ president gwĩkĩra kĩrore nĩguo kũruta mweke gũthikĩrĩrio kwa maciira mothe na marĩa manyitithanĩtio gũthikĩrĩrio marĩ hamwe. Maya nĩo rĩrĩ kamĩtĩ ya hamwe ya bunge ici cierĩ ĩgiĩ watho na kĩhoto ĩthiĩte keheri nĩguo kũharĩrĩria riboti ya mũthia kũrũmĩrĩra mawoni marĩa marũnganirie ma mũingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ wa BBI kũrĩa mahinyĩrĩirie matirĩ na mũbango wothe gũtabania mũtaratara ũyũ mogaruruku ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. I said and I repeat, our role is to consider the bill put forward to us, referred to us as committee, both joint committee, make our report. We will make our observations, not opinionated material that we put forward. We will not develop another bill. Yeah? We are not amending an amendment. Kwa ihinda kamĩtĩ ĩno ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩgayũkanĩte na mĩthingi arĩa marenda gũkorwo na mweke wa gũtabania riboti na mogaruruku na arĩa matarenda ĩtabanĩrio mogaruruku, ũndũ ũrĩa mateanĩirie ta mũhuhu tarĩki na makiuga nĩ methete kamĩtĩ ya ataaramu arĩa mekũmatara harĩ kũharĩrĩria riboti ya mũthia. I can state here clearly that there are no divisions among us, right? We are working as a united group in this joint committee. So any speculation that by the media or anybody else, we refute it here. So in terms of way forward, we hope that over the weekend, by Sunday, we should be looking at the first draft that answers some of the issues that have come up before the joint committee. So to the general public, we will try and burn the midnight oil to see if we can finalize the writing of the report, God willing, by latest Wednesday next week. Kamĩtĩ ĩno yaheirwo thikũ 10 nĩ Speaker Justin Muturi ĩkorwo ĩrĩkĩtie kũharĩria riboti ya mũthia ĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa BBI nĩguo ĩmĩtemanie bunge-inĩ cierĩ kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura nĩguo ĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.